ya iguru muno makiria na ne dithuru feturu ona maguta matawa na gakiona atongoria aige acia mitiganite ni makoretwo magikiuga ta Raila Odinga arauga atiriri ihinda riri a Kenya ni mahinyiririo muno ni COVID-19 ona gukiigirira irio metha-ini ni thina kugwo titi ihinda ria gukiongererwo maguta nake Kalonzo Musyoka gakiuria atiriri niki giki gicungiriirie gutuma maguta mongererwo na njira nene uguo agakiuria nginya maguta matawa magakiongererwo na shiringi 12 nake Musalia Mudavadi akaiga atiriri ihinda riri tirio ria thirikari gutindikiriria Kenya nginya haria ruthingo-ini ni ihinda ria kumahe kanya nigetha makorwo magikimenya uria mekuhota gukigario twina rungano ru rwa maguta gukiongererwo bei reke twambe tukirore uria ruraiga nigetha tugigithie na mbere. A boda tauni-ini ya Migori marokire kururungana na guthararia mihango yothe ya wonjoria thutha wa kuhinga barabara nene ya Migori guthii Githii magitetia thogora mweru wa maguta. Onjoria aya maugite garama ya muturire ithite na mbere kumahinyiriria makienda thirikari gutashukia ikinya ria na ihenya na kunyihia thogora wa maguta. Maadi mpaka sasa magari haziwezi fanya kazi. Biashara imesimama kuanzia leo mpaka ile wakati tutaona serikali itarudisha bei ya fuel kama itarudi chini. Kila wakati mambo yamekuwa yakikuwa hivi na sisi tunavumilia tukinyamaza. Wamekuwa wakiongeza vitu zenye zina touch human life na sisi tumekuwa tukinyamaza. Kila wakati wanaongeza bei ya mafuta tumenyamaza. Mara hii imefika mwisho. Hatuwezi tena. Kama si hivyo serikali tuue yote wabaki na hiyo dynasty yao. Maya mokite riri gikundi kia atongoria ari hamwe na munini wa mutongoria wa bururi William Ruto moretie honge iria cirakuruhanio na weji na wendia wa maguta kwaraniria akiuga riri ni ihinda iritu kuri a Kenya gukorwo makigathikirwo thogora wa iguru wa indo iria cihutagia miturire yao ya o muthenya. Wale walipatiwa majukumu na rais, subcommittee ya cabinet ya serikali yetu waketi chini kwa njia ya dharura watoe advice ndio tujue tunaenda vipi, ndio tupunguze haya mambo ambayo yanazidi kuwagandamiza wa Kenya. Ruto ekwaragia o hindi ya gikaro na atongoria kuma kaunti ya Murang'a mateta otamaya makiyumiria gatagati ka atongoria ngurani ari hamwe na mubunge wa Kiharo Ndindi Nyoro na mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi. Bei nene ya maguta ikoragwo ni magoti na koguo thirikari itige appetite ya magoti mahinda-ini maya mareti andu magoti marutite ku mahinda-ini ta maya. Ihindinyo riu kiama kia ODM kuhitukira mwandiki munene Edwin Sifuna kiugite ni kirathugunda uria kuhitukira abunge gigutemania riendekithia ria watho wa kunyihia magoti maria maracungiriria kuongererwo gwa thogora wa maguta. We'll be having a conversation with our parliamentary group so that we relook at the taxation regime that is largely to blame for the high cost of fuel in this country. Ona kuhanoro guo mwaria wa thirikari Cyrus Oguna nioritie a Kenya kuhe ihinda honge ngurani iria irathie na mbere kwaraniria kuona uria thogora wa maguta ungiramatu hatari kuhatika a Kenya. Kwa wakati huu serikali inasikiliza, inaangalia malalamisho kwa makini zaidi, itatoa mwelekeo. Kwa hivyo kwa sasa hivi ni kwamba wananchi wote wawe na utulivu, waweze kusikiliza serikali yao itasema mambo yake. Hadwini ha Kameme TV jitagugina wabaduro rune rugano ruya rugekirwo uritu muno gatheti-ini ya People Daily karatathi ka mbere na rugagita gugathie na mbere na rugatandamikio karatathi-ini nginya ga keri. Uhoro wa maguta ri guthii atia riu? Uhoro wa maguta ri otoguo na rugano ruu kwena rugari muingi muno na ni tondu a Kenya ni ahinyiririku muno makiri. Ungirora maundu maria makoretwo magumeire bururi mahinda-ini matari manene ri ni maundu maingi. Kwena king'uki kia murimu wa COVID-19 thirikari kiumia githiru president ni erigite kwanirira ati county 10
ciina andu makiria ma milioni 2 aria magomeirwo ni ng'aragu na gikianirwo gita king'uki gia gibũrũri. Kwina moritũ maingĩ mũno, andu ni matete mawĩra ni ũndũ wa COVID-19 na koguo gugakorwo kwina murarako muingi muno wa niki kingituma thirikari kugerera ruhonge ruru ruria rwehokeirwo gukorwo rukiramata thogora wa maguta gukinya na itua ria ati no makinye ihinda ta riri gukorwo makiongerera maguta. No ngwiciria kiuria kiria kinene muno gibatie ni wa mbere a Kenya gukorwo makinyita ri ni uhoro wigie ni kihumo kiriku kana ni maundu mariku ni itumiriko ciratuma maguta maya makorwo makiongerereka thogora tondu ringi ni tukoragwo tuikarite uguo ringi turi a Kenya ithu tutiramenya maundu maria marathondekerwo kuria boardroom-ini ni thirikari na honge iria ciehokeirwo ithu tukarehagirwo riboti na tukameyukia ringi na marakara no tutiraheo uhoro ni thirikari tukirwo atiriri guthiaga wathikiriria atongoria ta acio toigwo makiaria haha ri atongoria acio marahutiriria maundu iguru na no njuge haha njuge atiriri ni wega atongoria gukorwo makiaririria muingi toguo mareka no ningere ndugakorwo uraririria muingi tondu ni urenda uiguikane tondu ni urakimenya ihinda riria turorete ndugakorwo uraririria muingi tondu ni urenda uiguikane atiriri na ni manino njariririe muingi era muingi uyu atiriri thina ni uyu haha niho twatereire mburi yatereire ki no nyita twatereire ikinya na hato niho twatereire ikinya na kihonia ni giki ni ndaigua mutongoria umwe hau agweta horo wigie magoti magoti maya ri mathondekeirwo ku kuria thiini wa mbunge thina uria munene tha ici uguo twinaguo ri no ngiuria ataramu aria makoragwo mari maundu-ini ma uhoro wigie mbeca na maundu macio ri ni megukwira atiriri he watho wahitukirio thiini wa mbunge mwaka wa 2018 wetagwo finance bill no mwe watongoria aria mararia ri kana kiama kiria kiraria ri ni kiama kia ODM na mundu uria tha ici uikarire kamiti eta muikariri giti thiini wa kamiti ya finance kana ya mbeca thiini wa mbunge ri ni umwe wa amemba a ODM murugamiri wa atumia thiini wa mbunge ya thiini wa county ya Homa Bay Gladys Wanga yes riu ri nitakuga atiriri ni gukoragwo gukimenyekana thina umite ha na kihonia kingikorwo kiri kiriku no ukarigwo atiriri itanya ria gwika maundu maya gukimenyekana go ri ni ririko leke ngutwarithie hanini thiini wa ndeto yo thina umwe kana ungirora ta riu mieri 3 mithiru ri turakoretwo tukiona atiriri o gwakinya tariki 14 ri maranirira maguta no thogora uria hatiri nduracenjia kindu ta mieri 2 kana 3 mithiru nona no ngirora thutha ucio ri ringi mathiaga iguru na ciringi 1 2 uguo 3 mationgererekaga muno niki kiari gitumi he kindu gitagwo riri stabilization fund thirikari ne koragwo na horo ucio wa go stabilize maundu ikahuthira kigina giki gia stabilization fund niguo gutigirira ati kiria mekaga ri kigina giki kihuthikaga ni thirikari mageta andu aria mendagia maguta tiga ati mundu uria riu urathie kuria mundu wa bombo-ini andu aria metagwo marketers a maguta magetwo makerwo atiriri korwo no tuhote kurumirira factors ciothe iria cirabatarania cia thogora ya maguta ri maguta no mongerereke na ciringi ta 7 kana 8 kana 10 kwa muhiano no tondu tutirenda wa njiko akorwo akihinyiririka ri stabilization fund ino ri tukumihuthira inyue tumunengere angikorwo he maguta lita imwe irongererekaga ciringi 7 ri icio nicio tukunengera andu aya metagwo ki marketers niguo nao mathie kwendia maguta ri mamendie na bei yo iria na matigake koisia bei matikaie kwambatia bei nona na nikio ukoretwo ukiona mieri 2 3
kuguo hi kigena giki no guthira githirite kana ndungimenya kana ni guthira githirite na ndungimenya kana ni thirikari iraciririe ringi itigane na uhoro ucio riu ukarigwo ni ha tutereire ikinya tondu hena njira ta iyo ingirurumirirwo undu wa keri gitumi kingi kiria gitumaga ukona maguta ma ringi thogora ukikara ugicenjagia ri ni hinya wa ciringi itu ya Kenya ukiringithania na dola na ta ihinda riri niguo maguta moke kuongererwo ri kuringana na ataramu aria a maundu ma kimbeca ri maugite atiriri ciringi ni irakoretwo yagwa na gicunji kia 1.1 harĩ igana riu koguo ri ukona ucio no undu ungi uracungiriria thogora wa maguta gwika atia kwambatira na ugakora a Kenya riu makihinyiririka na njira imwe kana njira iri ingi no riu ri no gwati munene ni atiriri nonsense wona gwakinya tariki 1 mweri wa 10 ri kwina hotekeku maguta ni makongerereka ringi asapothie Oscar tu wanda sere mabatereke kuria gukira hau mari na reke nguhe gitumi ni kiriko gitumi ni riri hena kindu gitagwo exercise duty na exercise duty no ri ne party ya mawatho kana tuge mitaratara iria igathikitwo ya magoti ni ruhonge rwa KRA riu uria guguthie ri ni atiriri angikorwo ministry ya kigina rungu rwa minister minister uria wikuo Uguria Tanire ni kuhetukia mawatho macio ri ni kuga ati tax icio cia excise duty ri ni cikunjiriria kurutithio wira thiini wa mweri wa October na wona cianjiriria kurutithio wira ri umwe wa kana kimwe kia indo iria cigukorwo cikihutio ri ni uhoro wigie maguta ataramu ni marauga atiriri kwina hotekeku mahota kwambatira ringi na ciringi ingi imwe anyita uhoro ucio ndurathie wega no riu ri hena gacira ringi kwina tucira tuigana ona uguo na wa mbere ni tutanyite ati tariki 28 ri ni gugakorwo na committee itagwo monetary policy committee mweri uyu na committee no ri wira wayo ukoragwo ni uhoro wigie kunyabara kindu gitagwo njoherera cia magoti iria cirehagio thogora wa maguta nio manyabaraga na maroraga inflation rate uria hana thiini wa mwaka wa kimbeca kahinda-ini gaka kuringana na Kenya National Bureau of Standards ri marauga ati irugameire kindu gicunji kia 4.9 riu koguo ri angikorwo ni tigicunji kia 4.9 gicunji kia 7 angikorwo ni meguikara thi marore thogora ucio kana marore magoti marore interest rate ino weru ri ni kuga atiriri manginyihia interest ino kuma 7% mamicokie thi hena hotekeku maguta mangithie thi rukoguo ri reke tuhope maundu ni mekwagira Muroreri wa Kameme TV tugithiete na mbere na kurora maria mekirirwo uritu thiini wa magitheti maitu na gatheti ya People Daily irugano rwa mbere ni ura maguta magithiete na mbere na gukiongerereka guku thiini wa bururi witu wa Kenya na tugakihoka ati mateta maitu na Kenya hado yothe andu maruma ni tuko tugithikiririo tondu ona muture ni ugithiete na iguru muno makiria ni thiini wa Kameme TV tafarira tingi ni yari kiratha na ni nonsense wangete tugithi na mbere na guthara magatheti twina Kimani wa Ngujiri na kuririkania ati ithaa-ini riri ni rira mundu ndirenda kunengereria mbeca ciake ciringi 150 mbeca farifari mbeca icio no ikorwo igikwamira handu kwamite ukorwo wina gathiri gaku ukorwo hena gabithi urenda kuriha ukorwo hena biashara urenda kuiga kana ona ugikira kuria guothe ugukorwo ugikienda kuhuthira mbeca icio na ni guthie kuria thiini wa paybill yaku ugekira 5703131 account name pata mbeca ni ciringi 100 ugekira ugakorwo ugikihotanira mbeca ciaku ciringi 150 5703131 account name pata mbeca ciringi 100 ugakorwo ugigiciarithania gaguciarira ciringi 150 gukunengeria guku thiini wa Kameme TV tugithi na mbere gumenyithia cigi Farmhold Ventures Limited aria maragigwitira ma 2 Town View broti cia 50 by 100 cia kilomita 5 tu kuma ma 2 town thogora ni ciringi 120 na urani ha deposit ya ciringi 50 nacio icio ingi ugakirihaga o kahora
kwa ihinda rĩa mĩeri 6 guku kundu kwina mai kwina thitima na broti cine njirigire na rugiri na gugekirwo kihingo na ni marakuhe discount we uragura mbeca cash na we uragura na kiama giaku na ni magutwaraga kuona broti ci muthenya wa Wednesday Saturday hatakiri marihi na ni undu wa uhoro makiria no macerere mwena wa Doctors Plaza kungetha gorofa ya keri kungethanira na bengi ya Cooperative kana umahorere thimu kugerera 0704554433 ni 0704 554433 kana 0703 554433 0703554433 ni Farmhold Ventures Limited guiding you to own dukiaranirie nao muthenya wa umuthi nigetha ukorwo na kanya gaku ga gukigithia na tugithi na mbere na gukirora magatheti gwenda tuthathaure maria mathite na mbere na gukihiuhia ciande thiini wa uteti witu na rugano ruria rukuite rukiriirwo muno thiini wa karatathi ni turakirona ni ruhutetio thiini wa PD kana People Daily gatheti karatathi ka mbere na rugagikua uritu muno makiria karatathi namba 6 ni rwa munini wa mutongoria wa bururi niwe Deputy President William Ruto na ni augete ati ni ahariire gukigia na giikaro na mutongoria wa bururi na ne thiko emwe tu thutha wa kanjo ya athikofu agathoreki kwanirira itanya riao ria gwitongoria miario gatagati ka mutongoria wa bururi na munini wake Ndagitari William Ruto ukiumana na urugari ria wa kiuteti ukoretwo na ndugamano gatagati ka andu acio eri na ke tukiambe tukirore kana tukina rugano ru tukirore atiriri Deputy President William Ruto arakiugire atia uhoro wegie uhoro uyu Kwema thutha wa kanjo ya thikabu kanitha wa gatoreki kwanirira itanya ria gutongoria miario gatagati ka mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na munini wake Ndagitari William Ruto kumana na kiria maugite ni kwambatira kwa rugari wa kiuteti bururi-ini kumana na ndugamano iria ikoretwo ho gatagati ka President Kenyatta na munini wake. Ruto ni ayumiritie na gutugira ikinya riria kiuga we ni hariirie kugia na giikaro na President Kenyatta niguo gucokia wendo wa tene. Hawa maaskofu wamesema wanataka kuniweka pamoja na rais. Mimi niko asubuhi na mapema bila condition, kwa sababu mimi namheshimu rais, yeye ni mdosi wangu. Kuna watu tu wakora wamekuja hapo wakaweka fitina mingi mpaka wakasemekana huyu Deputy President weke kando sijui nini, lakini mimi niko ready. Mieri no yokete kurumirira njatukano ya ihinda gatagati ka area ya neria thiete na mbere kwihiriria nginya magikinya guikanaria miario thutha wa President kuria Ruto yeherie thirikari-ini agikorwo ndaiganĩire na uria akoretwo agitongoria bururi. No ende Ruto haria macokio akimwira ndari na mubango wothe wa kweheria kuma gĩturwa-inĩ giake kuona athurirwo na muingi wa bururi. Wale wengine ambao wameleta fitina wangoje twende kwa uchaguzi. Uweze kuja kutoa serikali ambayo wewe hukuunda ama namna gani? Si waende watafute vile tulienda kutafuta. Akiaria aria muciĩ gwake Ruto ningĩ nĩ atũgĩrĩtie mĩario ya thikabu ya ĩgiĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kũrĩa orĩtie atongoria othe gwĩthemana na kũingĩrĩra makamishna ya rĩrĩ ODM hinyĩrĩirie ndĩrĩ na mũbango wa gũthing'ĩrĩria mũikarĩri gĩtĩ wa Wafula Chebukati eherie gĩturwa-inĩ gĩake. Mambo ya IEBC tuache kusumbua commissioners. Commissioners hawapigi kura, wananchi watapiga kura. Wacha wale wapange uchaguzi, wananchi wataamua. Kama chama hatujachukua msimamo wowote kuhusu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Mheshimiwa Chebukati. Sisi tunataka aendelee kufanya kazi kulingana na jinsi ambavyo sheria inasema kazi ile iendeshwe. Ruto egũcemanĩtie na gĩkundi kĩa arũmĩrĩri a kĩama kĩa UDA kuma gĩcigo bunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a na kũrĩa ambunge arĩa megwĩkinyĩtie arĩ hamwe na seneta Irũngũ Kang'ata mokĩrĩire mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kĩoni makiuga akoretwo akĩhenia mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya atĩ nĩ worirwo nĩ mabilioni ma mbeca kũrũmĩrĩra kũhagũka kwa mũtaratara wa BBI. You do not require a constitutional amendment kuongezea watu wa Mount Kenya 53 billion. Ailete tuipitishe kesho. Walikuwa wamesema kwa BBI wameleta ile inaitwa World Development Fund Bill. Hiyo mimi mwenyewe I crafted it. I persuaded Senate ikapitisha. Kwenda National Assembly Kemunya na Kioni wakaikataa. So if they are genuine, si waende waamusha hiyo World Development Fund ipite. It is possible
to give money to the constituencies that have more people than we have allocated the money. So we can have some of that money he's talking about by a very quick amendment and give those constituencies money. Maya nĩ rĩrĩ mwonjoria Jimmy Wanjigi ambĩrĩirie icera rĩake gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza kũrĩa okĩrĩire atongoria amwe thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, akiuga makoretwo makĩmũkĩrĩra kumana na itua rĩake rĩa kũng'ethanĩra na Raila harĩ kũmatha tigiti wa ODM gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. You have seen other countries have internal party democracy and there is nothing wrong with it. These are the tenets under which this party was founded. If people are jittery, they must be feeling that I'm going to remove them. Girivotara Kameme TV, Jitago Mora, Wagunyam. Rugano rũrũ rũgĩkĩrĩirwo mũno karatathi namba 6 Oscar hihi gaikuria atĩrĩrĩ nĩ kuonekana hihi ta hena kamweneni rĩu maũndũ nĩ megũkorwo makĩagĩra gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake kana nĩ atĩa? Kĩndũ tũngiuga no gũtanya atĩ maũndũ macio nĩ marĩagĩrĩra no ũkĩmenye ateti no arĩa na ateti nĩ tũkĩmamenyerete ũhoro wa kwaria na mĩthia yerĩ ya kanua na ngwĩciria ũguo waigua mũnini wa president William Ruto akiuga rĩ kĩhumo kĩa ndeto ĩno rĩ nĩ kũratuĩkaga atĩ kũrarĩ na riboti ĩrarekereirio mũthenya wa ira na ngwĩciria nĩ ĩrarĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩmwe ya ngathĩti ya PD mũthenya wa ira na ĩraugaga atĩrĩrĩ ngũrani gatagatĩ ka president na mũnini wake ya kĩũteti-rĩ yaumĩrire kĩndũ ta mĩaka 6 mĩthiru mĩaka 6 no yaumĩrire wega mũingĩ-inĩ kĩndũ mwaka wa 2018 nĩguo rĩkwanjĩirie kuonekana ĩgĩcoka ĩkĩrikio makĩria rĩrĩa president mageithanirie na mũtongoria wa ODM Raila Odinga na nĩ ndaigua mũnini wa president akiuga nake nĩ akwenda mageithanie na president ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ wenda mũgeithanie na president na nĩ ũrakiuga ũcio ũngĩ nake anga nĩ aingĩrire thirikari-inĩ nĩkĩ kĩngĩ gĩtũma agĩkorwo akĩaria na mĩthia yerĩ ya kanua tondũ gũbatiĩ gũkorwo akorwo nĩ ngeithi-rĩ cigeithanio na bũrũri wĩke atĩa ũthiĩ na mbere no nĩ ũkũririkana president nginya agĩkinya handũ akauga atĩrĩrĩ atĩ angĩkorwo mũnini wake ndaiganĩire eyeherie aume thirikari-inĩ na maũndũ maya marathiĩ na mbere rĩ ngwĩciria mena kaũndũ marathomithia bũrũri na ũndũ wa mbere rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ nginya ũrĩa gatiba itũ ĩhana tondũ ũngĩringithania ihinda rĩrĩ president tondũ president na mũnini wake nĩo a mbere gũkorwo thĩinĩ wa wathani rungu rwa gatiba ĩno twĩ nayo ya mwaka wa 2010 hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩ president angĩaiguire atĩ matiraiguana rĩ nĩkĩ gĩathiaga na mbere nĩ kũmũrũgamia wĩra manarũgamio ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩ president ndangĩhota gwĩka ũndũ tondũ wa watho ũrĩa ũmwĩkĩte atĩa ũmũnyitĩte na gũkagĩa na kĩũria kĩa rĩrĩ na niĩ ndirĩ haha kuga kana nĩ gũbatiĩ gũcenjio kana gũtibatiĩ gũcenjio no gũkagĩa kĩũria kĩa rĩrĩ angĩkorwo no nginya tũrore matukũ-inĩ marĩũka rĩ nĩ tũrorete gĩthurano-inĩ na no gũgũthurwo president na mũnini wake na tondũ ona gũtinagĩkorwo na referendum ĩrĩa ĩratanyagwo rĩ rĩ koguo tũgũthuranwo rungu rwa mawatho o marĩa kũngĩthuranwo ningĩ kũgĩe president na mũnini wake marute wĩra mwaka ũmwe wa kerĩ wa gatatũ mage kũiguana kũrĩthiaga atĩa rĩu hau rĩ nĩho ndauga atĩrĩrĩ nĩ habatiĩ nĩ kũbarwo na njĩra ya mwanya nĩguo rĩrĩ tondũ rĩrĩa atongoria aya erĩ nĩo Kenyans marorete igũrũ andũ acio mathurirwo nĩ makĩria ma kura milioni 6 koguo rĩrĩa kwĩna ngũrani rĩ bũrũri-inĩ ta ũrerwo wahũkane maita maya merĩ nona na makĩria mahinda-inĩ ta maya tũrorete gĩthurano koguo rĩ angĩkorwo no nginya ũndũ ũcio ũrorwo in future rĩ nĩ atĩa gũbatiĩ nĩ gwĩkwo kwa ihinda rĩrĩ rĩ tũgũtanya atĩ bishop aya marageria kũnyitithania atongoria aya erĩ nĩ mekũgĩa na umithio ona gũtuĩka
kuringana na rogano ruu rwa ira ri ruria rurandikitwo ngathiti-ini ya PD ri na rutikire na ngurani nene muno na maundu maria maragithie na mbere ma Ruto gukiuga ni hariirie ri ni maraugaga ati ni kuri na uritu gane kwahota gukorwo kwina uritu wiho tondu ringi kwina mirugamo iho ireyumiria miritu na no amenya o mundu no nginya arore nginya ringi uteti na ki no nginya ringi mundu arore wona twathie twageithania na president ripple effect ki uteti gukorwo hana atia nona kuo tukugeithania to uguo turaigua ringi akiuga nukoguo ri ni tukwihoka ati maundu maya no makinyanire tondu tungienda bururi wina thayu tungienda bururi wina urumwe ona atongoria mangihota guthie maikare thi metha-ini mari othe atatu ri acio nio makao maroretwo muno ni andu aingi Kenya nima President Uhuru Muigai wa Kenyatta munini wake William Ruto mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga macoke mongerere mutongoria Musalia Mudavadi na atongoria acio angi Kalonzo Musyoka maikare metha imwe marie na mugambo umwe bururi uyu hatire handu urathie no muthe no ukorwo wi mutongoria rucio nanie ngoro ni nie bururi uyu hatire handu urathie bururi ndurathama riu koguo tukuhoka ati ni gukiagira muroreri wa Kameme TV tugigithiete na mbere na kurora maria mekirirwo uritu thini wa ngatheti citu na turakirora thini wa ngatheti ya People Daily na ngatheti ya People Daily kare karatathi namba 4 nekuite rugano rwa uria wakire minister wa mathako Hassan Wario uria urakiehereire kioho kia miaka 3 njera thutha wa gukiriha faini ya shiringi milioni 3.8 na agikoretwo akirikuria thini wa igoti-ini ni undu wa ungumania wa mathako ma Olympics mwaka-ini wa 2006 na akoretwo agitwarwo kuria thini ni undu wa uhuthiri wa urua wa wabici na ungumania uria wakihakanitio na mathako mau maria makiri kuria mwena wa Rio bururi-ini wa Brazil no muru nawe uria marakiwetwo nake Steven Soi uria wagitongoretie kiama kiria rugamagirira a Kenya nikio National Olympics Committee of Kenya ni arakorirwo we agikundikwo kioho kia miaka 17 thutha wa gukiremwo ni kuriha fine ya shiringi milioni shiringi milioni ya 115.8 Oscar ni kuri undu na iyo tondu wa riri tutaragire heo tuke turore rugano ruu tukire na ruo guku thiini wa Kameme TV Iroro gia teng'eri na Kenya ni ungumania wa mbeca hindi ya mathako ma Olympics bururi-ini wa Brazil mwaka-ini wa 2016 maabitha aria makuruhanitio na ngukumio ino ni mang'ethanĩirwo ni watho mbere ya mucirithania Elizabeth Juma igoti inene guku Nairobi uria wari minister wa mathako Hassan Wario ni anyitikanire na mahitia na agathikwo kiho kia miaka 6 kana arihe faini ya muigana wa shiringi milioni 3.6 and underscore that your honor that the main aim of sentencing is to protect the society from harmful acts from the said offenses that were proved beyond reasonable doubt. Mahitia ma Wario kuringana na uthuthuria ni uhuthiri moru wa wabici hari gwitikiria andu atatu matari gikundi-ini kiria kianyitaga itemi mbitika-ini ici guthi bururi wa Brazil na gutumira mbeca cia muingi mugaru na watho. The acts and the omissions of that were committed by the first and the fourth accused, Your Honor, were by state officers who owed a responsibility to the public by ensuring that the public funds are being managed by them are utilized prudently. O cira-ini uyu uria watongorete timu ya athaki a Kenya Steven Soi nake ni agathikirwo kiho kia miaka 12 kana arihe faini ya shiringi milioni 5.5 thutha wa kunyitikana na mahitia matano maria nikoga kurumirira mawatho ma uhuthiri wa mbeca cia muingi ukanja tigithi cia ndege iria ciacungiririe kura gwa shiringi milioni 9.7 thabari-ini iria yakinyitio na andu 144 aria marihirwo muigana wa shiringi milioni 150.
the first and the fourth accused were entrusted with leadership to deliver Team Kenya to Rio and to bring good performance. They managed to bring good performance, but in the process, the government of Kenya lost a huge amount of money, and this brought bad image, especially when the story was aired. Tiga mbeca mitangiko ĩngĩ yatũnganire na ateng'eri aya nĩ wagi wa uniform, makocha erĩ kũhamũrithio kuma Brazil nĩ ũtũmĩri wa ndawa ngananie, ateng'eri amwe kwaga gũteng'era nĩ kwaga maratathi marĩa magĩrĩire na angĩ kwaga tikiti cia ndege, ũndũ ũrĩa wakũmithirio nĩ Akenya na njĩra nene makĩendekithia minister wa Rio eyehe. Rĩu area ya marĩ na thikũ 14 kũregana na itua rĩrĩ igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko, kana mahorio cũrũ mĩaka ĩrĩa mũndũ atuĩrĩirwo mangĩkorwo nĩ mekũrĩmwo kũrĩha faini ĩrĩa matuĩrĩirwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. O toguo Oscar twakiuga kwĩ ũndũ na iũndũ tondũ ũyũ nĩ ũndũ mbeca cia mũingĩ we nĩ ciorire. Mbeca cia mũingĩ rĩ nĩ ciorire, no ũndũ ũrĩa ũrandigithia thĩinĩ wa riboti ĩno rĩ, ona ti riboti tondũ riboti ĩkĩrĩ ona maũndũ marĩa marakĩhanĩkire thĩinĩ wa maũndũ marĩa marahanĩkire, kana ndĩreyũria kana nĩ gũkoragwo na kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩthingatwo rĩrĩa mũcirithania araheana itua rĩgiĩ ũndũ mũna, thengia wa gũthikĩrĩria ũira wa mwena ũyũ na mwena ũyũ rĩ, kana harĩ ũndũ ũngĩ hihi ũkoragwo ũgĩthingatwo. Na kĩrĩa kĩratũma ndĩyũrie ũguo nĩ rĩrĩ, minister ũyũ wa tene rĩ arahũrirwo faini ya mirioni 3.6, kana ohwo kĩoho kĩa mĩaka 6. Mirioni 3.6 he mũndũ wanetwo minister rĩ, icio ndĩreciria nĩ kĩrĩa twĩtaga na rũthiomi rwa gĩthũngũ pocket change. Tondũ na nĩ kũrakĩrĩkana araingĩrire na lawyer wake aragĩthiĩ kana wakiri wake aragĩthirio hau bengi araruta process aragĩũka na rithiti na ĩrakĩhũrwo mũhũri. Rĩu rĩ kĩrĩa gĩatũma ndĩyũrie ũguo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, haro ĩno ya corruption rĩ ĩkoretwo ĩkĩhĩtanwo nayo, president akoretwo mũhari-inĩ wa mbere, agakorwo akĩhinyĩrĩria no nginyagia mbeca cia mũingĩ cimenyererwo. Rĩrĩa mũndũ acoka atuĩka atĩ na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa, tondũ nĩ tithio tũrakiugire atĩ nĩ akuruhanirio ungumania-inĩ, tithio tũraugire icio macio nĩ maũndũ marĩa maraumĩrire igoti-inĩ. Na angĩkorwo nĩ wakuruhanirio ungumania-inĩ rĩ, na nĩ kũrabatara Kenya kuonekane atĩ nĩma mũndũ angĩrĩa mbeca cia mũingĩ hena ruo rĩ, tũgathoma na kĩ angĩkorwo abithaa mũnene wa ngathĩ ya gĩkĩro kĩa ũrĩa warĩ minister akwĩrwo faini ya mirioni 3.6. Hau hagakorwo hena kĩũria kĩnene mũno na hagatiga nganja nene mũno, na ndĩroria ciũria ici ti tondũ nĩ tondũ no nyende angĩkorwo hena mũndũ rĩngĩ ũramenya rĩ, ona no matwandĩkĩre kũgerera thĩinĩ wa Facebook itu, no matwĩre tondũ rĩrĩ haro ĩno rĩ nĩrĩ ĩkanyita kĩndũ gĩtagwo momentum. Nĩma nona tũkinye handũ atĩ mũndũ aigua ũhoro wĩgiĩ ungumania agethithimũkwo mabũrũri-inĩ mangĩ, ngwĩciria mabũrũri ta ma China, ũngĩigua atĩ mũndũ nĩ anyitwo na kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ ũmenyaga ona muoyo waku wĩ hatĩka-inĩ, nĩma tondũ wa mawatho marĩa maigĩtwo. Na haha no tũgũcoka harĩa ngũkũragia harĩrĩ, mawatho rĩ mahana atĩa. Hĩndĩ ĩmwe president nĩ aririe ũhoro wĩgiĩ, President Uhuru Kenyatta nĩ aririe ũhoro wĩgiĩ haro ya ungumania na akiuga atĩrĩrĩ, tũbatie we abatie nĩ gwĩka atĩa. Na ndeto ĩyo nĩ yanyitirwo na ũrugarĩ nĩ tondũ kũronekana president takinyire mũico atuĩka mũndũ ũngĩrwo helpless, ndarĩ na njĩra ya na kĩrĩa gĩatũmaga orio ũguo rĩ nĩ tondũ rĩrĩ kũringana na ũrĩa mawatho mahana rĩ, twĩna independent institutions iria nĩ wabici ya DPP, magoti, rũhonge rwa magoti, honge cia DCI,
nĩ institution kana honge iria gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthoga ũrĩa ciraruta wĩra na no nginya cirutithanie wĩra hamwe nĩguo maũndũ ta maya meke atĩa na ndacoka thutha ũguo nĩguo nguonia atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nginya kwĩna honge ici DCI no nginya meke ũũ DPP no nginya meke ũũ magoti no nginya meke ũũ EACC no nginya eke ũũ nona tũraria ũhoro wa Rio 2016 nĩ Rio 2016 nĩma ũmũthĩ nĩ 2021 September miaka igana miaka 5 cira ukoya miaka 5 na nĩnjũĩ nĩtũkorwo tũkĩrora rũgano rũngĩ rwa mũcirithania mũnene mũthenya wa ira akĩaria no cira kuoya ihinda rĩrĩ rĩothe ũgacoka ũgakora atĩ mũndũ ũcio aheo fine ya milioni 3 rĩu akenya ndĩronire thĩinĩ wa social media marauga atĩrĩrĩ rĩu koguo mũndũ rĩu no akĩiya ũngĩkĩiya milioni 10 igacoka ũgathiĩ ũkahũrwo fine ya milioni 3.6 kwa mũhiano rĩ nduona wĩna baida ya milioni 7 hau Rari wa Kameme TV tugithiete na mbere na guthathaura magatheti maitu tukiri na Kimani wa Ngũnjiri tukirora maria mekirirwo urito muno makiria ni Favorite Friday uko thini wa Kameme TV na no ndiragithie na mbere na gukuririkania ati ndirakunengeria kimanjika gya kuya ciringi 150 besha farifari yo ngihota gukihotanira guku thini wa Kameme TV ni guthie thini wa paybill yaku ugekira 5703131 ita paybill yaku account name pata besha gwagikira ciringi 100 5703131 ni huthu muno makiria account name ni pata na besha ni ciringi 100 kugo cikihanda thamwe ngicokereria ni ngukorwo ngikunengereria kana nginengere muhotani witu besha ciake ciringi 150 tugithie na mbere ndenda gukumenyithia ciringi Greenland Housing Development Company Limited aria marugurite project jeru mwena wa Kirimambogo mena buroti kwambiriria ciringi 200 besha kashi ni mugunda we handu hega na ni muirigire mwena wari muru rwa mburi kwena buroti cia 500 na ona kuo ni kuirige na Juja Farm kwena buroti cia 650 na ndeto njega ni ati Greenland ni manyitanire na Equity niguo gukuhe meke ya kurihaga na njira ya uhuthu utakiri na stress ko buku buroti ni njira huthu muno makiria tondu no waraniri na Greenland Housing Development Company kugerera namba yao ya thimu neo 0742 819 0724252828 niyo namba ĩngĩ yao ni 0742819000 kana 0724252828 kana umacerera wabici ciao mwena wa Gĩthũrai 44 iguru wa Lexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza gorofa ya kana room 408 ni Greenland Housing Development Company Limited where plots are truly affordable. Munoni wa Kameme TV twambe tukude ikairia mai tukiri na Kimani wa Ngũnjiri nigetha tugicokereria tuthi na mbere na kurora maria mekirirwo uritu thini wa magatheti maitu ni thini wa tafarira yari kiratha umuthi ni Favorite Friday tukirio na DJ Giant tukuhariririe tafarira njega muno makiria na ona muruna wakwa Kihumo wa Maina raini ni gukorwo akiaraniria na mutongoria wa kiama kia NC niwe Musalia Mudavadi Koward gaguthaitha ndukae kunyegenyura mutambo reke twambe tukude mai tucokerie thutha wa kahinda gatakiri kuraihu.